Mihang'o ya uruti wira na birigiceni cia kuiga thayo cia maabitha borithi ya gutharara angikorwo bunge ya bururi ndigucokia makiria ma ciringi birioni 1.2 iria irengetwo bajeti-ini ya ruhonge rwa borithi thiini wa mwaka wa kigina wa 2025 na 2026. Munene wa borithi Douglas KANJA EGUIKINYITIE mbere ya kamiti ya bunge ya ugitiri wa bururi gutetera mendekithia ma bajeti ya ruhonge ruru kuria ahithuririe mamwe ma motungata maria marengeirwo kigina ni togori wa marithathi na indo ingi ihuthikaga birigiceni-ini cia borithi ari muigana wa ciringi milioni 489.6 iria irengetwo. A total cut of 489.6 million on other expenditure sub-items, keeping the purchase of small equipments and supplies. The cut will mainly affect purchase of security supplies, including ammunitions and accessories. And these ammunitions are the ones that we are using in our operations and including training to ensure that our officers remains updated as required. Iguru rĩo KANJA ahithũrĩtie mĩhang'o ya thabarĩ na ũthii rũhonge-inĩ rũrũ nĩ ĩhutĩtio na njĩra nene thutha wa bajeti ya kũgũra maguta, ũiro na indo ingĩ ihũthĩkaga nĩ ngari kũrengwo na mũigana wa ciringi milioni 362. Ũmenyereri wa ngari ũkarengwo na milioni 111.4. Rĩrĩ mĩhang'o ya ũthii wa gũkũ bũrũri-inĩ ĩrengetwo na mũigana wa ciringi milioni 156.9. And don't forget that in terms of transport, around 50% of our stations don't have any form of transport. So increasing this cut, this is actually serious, because whatever you have in terms of transport supports other stations that are within the vicinity but don't have any form of transport. So this is an area that I would really encourage this committee to come in and assist us. Mĩhang'o ya woyani wa makurutu erũ a borithi nĩ ĩngĩhutĩtio na njĩra nene harĩ ũnyihia ũyũ wa bajeti thutha wa kwehererio mũigana wa ciringi milioni 324. Rĩrĩ mĩhang'o ya kũhe mathomo maabitha borithi nĩguo mahaicio ngathĩ ĩhutĩtio na kũrengwo ciringi milioni 18.5. The budget cuts amounting to 1.2 billion have been effected on areas which are core to National Police Service operations. Further cuts on development budget have affected very critical projects. I want to confirm that the mission is fully funded by the United Nations Trust Fund. Only that it's put in the budget because it's a requirement of the PFM Act that any money received by government becomes public funds. And as a result of that, it must be appropriated by the National Assembly. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ borithi nĩ mathing'ĩrĩirio gũtetera rĩendekithia rĩa ciringi birioni 2.5 bajeti-inĩ yao ta kĩgĩna kĩrĩa gĩthukĩirwo birigiceni ya Haiti. Kuona kuma kĩambĩrĩria birigiceni ĩno yarĩ rũgamĩrĩrwo ĩrĩ yothe nĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri rwa UN. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.